Wagi wa mawira ni ugumiria andu aingi guku bururi-ini, haria gacunji kanene ni ka mbeũ njithi, no ti andu othe manakua ngoro ona thengia ya kwaga mawira. Umwe wao Martin Mukundi, uria thutha wa kwaga uhoti wa guthomithio ni aciari ake, oire ikinya ria guthomera wira wa moko, na kuma hau muturire wake ugicenjia. Ninatwarirwe kosi Embu na kuthomera wira uyu. Kiruta miaka iri uguo nahotete gwaka indo ciakwa na ngorwo riu ni mumenyi wira na ngorwo riu no mbote kwiga wakwa. Mukundi riu ena uhoti wa guthondeka indo citiganite cia Jua Kali. Nathomere kuthondekera jiko, gutura baketi, kuthondeka indo ta tarimbo na ngata. Wira uyu ni wira atiite muno makiria tondu ni umuteithĩtie kuma rukungu-ini rwa mathina. Ni mbotete kurithia neo, ngarithia ng'ombe cia iria na ni mbotete kura gwaka neo. Oho ni wira uri baita tondu o muthenya ndeyagagia. Tuge jiko no mendagia 350 ni guka nake wingi umwire matano akwire 450. Nona nduge ya ndwegita kana no aruta kiria nguru kuthiaga. No undu wa mwanya kuringana na Mukundi, wira uyu uri mawega gukira moritu ni amu hatire mundu akuruhanaga nake, na bata munene ni eyonere mutu wake wa o muthenya. Biashara yako ikoragwo njega muno to tikanzu mukagia na leo tiki no bo tiki numuragia na nakio kwa wega muno na mutigia kwa nginya thirikari. Oho Mukundi ndanaga mataro kuri mundu murituhere ni muturire ni undu wa wagi wa mawira. Gutiwira utangiteria mundu ni mbora wibokere wira ucio uraruta no tige na mundu mengi mbuno tetheke mauga tute wira wa Jua Kali ni mwega muno matigana na Njenga. Gikeno giake ni kuona mbeũ njithi meyandikite kuhitukira taranda ciao. Oikaine ni wira wa Jua Kali ndu wa moritu maria auruti makoranaga namo o muthenya, no ni wira wi baita na umithio, na kuringana na Mukundi ni wira atiite na wakira mawira mangi ma wabici. Andu-ini ha Njenga TV nitagwo Njenga wa Wambui.